Muthenya wa ruciu mathaini ma miaraho minista wa kigina Ukur Yatani agakorwo agitemania mbunge-ini ya bururi mbnjeti iria nene muno kuma riria bururi wa Kenya wegwatire wiyathi ari ni ya muigana wa ciringi tririoni 3.6. Thiini wa mbnjeti ino birioni 26.6 igukorwo ikihuthika kwarahura utonga wa bururi, nacio birioni 155 ikahuthika kuhura njeki itugi cia thirikari iria ni hamwe na ukuria wa iganda, waki wa nyumba cia raithi, ugima wa mwiri na hotabarĩra cia gutigira kuri na irio cia kuigana guku bururi-ini. Kuiganania maundu maya meri gukioneka gukorwo ari kigeranio kinene kuri Yatani mwaka uyu. Mwaka muhituku wa kigina wa 2020-2021 mbnjeti yarugamire ciringi tririoni 2.7 na ruhonge rwa githomo na ugima wa mwiri ni imwe cia honge iria ciagunikire na njira nene, kuria githomo kiahirwo birioni 497.7 na ruhonge rwa ugima wa mwiri rukiamukira birioni 111.7 mwaka uyu, honge cikionekana kugunika ona makiria. Hari mbnjeti ino thirikari igukorwo ikigairwo ciringi tririoni 1.8, mbunge ikurumirwo ciringi birioni 37.8 na ruhonge rwa magoti rukuheo ciringi birioni 17. Thirikari ingienda kuhe andu mutu wa ciringi 60 no mahe andu mutu wa 60 na taru korwo ni githurano turi kinene thaici tungiragura mutu ciringi 70. Koguo ni turauga atiriri ona thirikari riu yanjagie kuona wanjiku tohigite atokuguithirio indo ta mutu kana sukari hindi ria ithurano cieka atia ciakuhiriria. Na niguo kuimbaimbiriria mbnjeti ino thirikari no irabanga gukomba makiria ma tririoni 1, undu uria riu utumite Akenya aingi magie na guoya wa gukomerwo ni murigo, kuona kwa ihinda riri bururi uri na thiri ungi wa makiria ma ciringi tririoni 7. Andu ni mateire mawira, andu ni mateire wiregereri wao na maisha makahaica na njira nene. Undu uria munene ni ati muciari na muturi wa kawaida ona kuigirira irio metha-ini ni urakorwo uhoro ucio wi muritu muno. Mbeca iria turakomba na mwaka umwe peke yake niguo Kibaki akombire tamu yake yothe ya miaka 10. Woka ni mwena uyu ungi tukeyuria thiri uyu ri uroko kaingirana atia na mukenya wa kawaida, uraingirana na maundu meri. Thaici mukenya wa kawaida kana karia gaciarwo muthi kena thiri wa ciringi 250, kana muciari wake atari ahutia ciringi 100 inyitanite aroka akerwo ru kana kau aciara nake we mwene o mundu wa Kenya ena thiri wa ciringi 250. Ambunge gukinyeria riu ni marikitie kuruta mukana wa guthararia mihango ya uthomi wa mbnjeti muthenya wa ruciu kumana na gucirithirio gwa kigina kiria mamukagira gigukorwo. Ngiribotera Kameme TV, ritora kwa neno ngari wa Kamau.